Agikira ndeto ino mukonde OCPD wa Kabete Anthony Maina augite umwe wa ekuirwo acio niarikitie gukinyio igoti-ini na guthitangwo na mahitia ma kuonana kimwiri na muiritu utakinyitie miaka 18 na ni undu acio no gukorwo cia micii kwina uhoro wa macira ta maya ciana gukorwo kuhaniria muno tugerege boy child na girl child ugakora kwina cases cia defilement. Undu uyu ukite riri ciiko cia airitu anini kuhanda ciongererekete na njira nene makiria mahinda-ini maya thukuru ihingitwo ni undu wa king'uki kia murimu wa COVID-19. Tene ni tuona makesi ma maundu ma andu agima gukorwo makidefine ciana. Umuthi uyu ni ciana iria ingĩ mwanake wa miaka 15 mũirĩtu wa miaka 16. Aciari na honge iria ciagĩrĩire makiria cia wathani wa matura niciũrĩtie nyitanĩre nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ. Maina akiuga thĩna mũnene maratũngana naguo marĩ ta maabitha borithi nĩ kwaga ũnyitanĩri wa aciari kuona aingĩ ao matihũraga riboti ciĩko ta ici cieyumĩria. Tũkoretwo na cases mwanake ohanda na mũciari nĩarageria kũhithĩrĩra mũno nĩguo hagĩe na ũndũ wa kũruta nderĩko ndandeo. Tucio kuoneka wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra na tũcoke tũtuĩke andũ kũripoti. Tũripoti ĩno kũrĩ maafisa ma thirikari either chief or assistant chief ona akorwo nĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩguo makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkio makinyũkio, tondũ ona to kuohanda peke yake kwĩna ũhoro wa mĩrimũ na maũndũ mangĩ ta macio. Riu kwa ihinda rĩrĩ mwekuirwo ũcio ũngĩ no arathiĩ na mbere na gwethanwo nake thutha wake gũkorwo athiĩte riuriro. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.